Nĩ githagathago thoko-ini ya Limuru hindi ya ahuri biacara guthura atongoria thoko-ini ino makiregana na githurano kia ndebe makienda guthurana na njira ya kwara raini kana mlolongo magikuwa kuri na atongoria marari na mubango wa kuiya githurano. Ni mutaratara uria ucungiriirie ahuri biacara ya kuriganirwo na guteaniria mawatho maria magathikitwo ma gwithema gutambia murimu wa COVID-19 ta wa gwikira mask amwe magikorwo matari nacio na amwe aria mari nacio makiaga gucikira uria kwagiriire, na oho watho wa kwaga kuraihaniriria kumana na wingi wa andu thoko-ini ino na gubangwo kwa raini ndaya hindi ya githurano giki, ona thengia wa gukorwo githurano giki kirugamirirwo ni maabitha thirikari-ini ya Kiambu. Riu thaa iria mekwendaga guka twambiririe ri twa notice kwina kaundu kanini, kwina mutumia umwe kunengeretwo maratathi. Riu na ithuĩ twaiga atiriri, na ithuĩ no tuhuthirie mlolongo tondu wona twahũthĩra turatathi turia mekuga ballot paper nigukuhĩngĩcana. Nĩ hindi ya githurano giki ahuri biacara yamorĩtie thirikari ya kaunti ya Kiambu kugaya thoko ino weru, kuna aria maratongoragia hau kabere ni maingĩririe ungumania na makiongerera ahuri biacara makiria ma 346 makiria ma aria matanyitwo kuingira hindi iria thoko ino yahinguragwo kiambĩrĩria-inĩ kia mwaka uyu. Na njuge ndonyo na tume ithuothe igayo mpia akono waithira ari kibanda haha agairwo na atumia ni matunyirwo ni mainukire na athuri andu aria matuhete wira tuwe ndikairetu ni mainukire ni kwaga gwa kwenderia tukirehe andu angi eru. Ni undu maugite ucungiriirie mathina matiganite ari hamwe na muhatikano thoko-ini ino makiri ihinda-ini riri andu magirirwo gukorwo makiraihaniriria kumana na king'uki gia COVID-19. Mundu wothe mweru utonyete thiini wa thoko ucio tutingimuruta thiini wa thoko na hatiri mundu ungitunywo kibanda. No ici ciena makateo ciaya mararia nene ici marakomborithia makagiraga mbeca o mwico wa mweri nicio tungienda tunyitane na county tutonye thiini wa thoko eno tuthie tugiciroraga kimwe gwa kimwe. Kameme TV githie na mbere na gukugureria maria maregariura kaunti-ini ya Kiambu taguo Wanjiku.